itakwenda kumenya maria wekite mbere no twendana ukigwa kigeranio nikung'anagira ciaria monendana ni warigirwo wanie ni warigirwo tondu nderaga ndari kanda yaku ya mbere ongituma ngumenye na ngumenyukie ona turi nawe ndonaga ta wa mamisaga Rwamboaga funda kawani twende sasa nini amboaga amukira ngithi mweru wakwa wa njira njigwe oringi ni twacokereria na ni urona ira turagicoka na vibe ya mugithi ni ndumo nene kaniki otago mukeni njetago Jerry Wadungo kuma kuria county ya Naikuru ani ngetwa Jesu wa Muturi kuma kuria Teto Nyeri county Jase na kuria muohere ni ndungijigira yari kia joe toto no mothe tukire na mugithi star kana mundu uria mukimuona kuria social media wewe ate wa scroll ugo FYP page yaku irakurehera ye na wamuona ukamenya ni mugithi mugithi nake turi uria wetaga kuria social media na ritwa riaku we mwenyewe okay social media majoi ta Wiz Diamond KE kana mugithi addict wow na marito makwa jetago Abdul Kadir Thuku Ibrahim mwalalo salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Ndio tokaga hau we sisi tunajua tu salam alaikum salam Ndiragwa uga Abraham na Ibrahim na yake wow no geithi cia Kiarabu ni todo Githeramu ni dini ti kiria ti language language tuhuthagira Kiarabu okay taduta icio na benyite salam alaikum pati kugaithani atia assalamu alaikum assalam alaikum nawe ugacokia wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ndoginyitwa muthi tiga na Ibrahim na muhati na ari yake yekiwe muthi wow nderuma ndeuria ki karibu goko gwitu asante kuma kwe Abdul ginya ni wamboaga ani addict wa mugithire hau ai wekora atia hau reke juge mugithi ni kindu kianyumire ngoro-ini na let me say ate mugithi kana nyimbo cia Gikuyu nicio cia ndumire menye kwaria Gikuyu na ti andu ni nyimbo okay tondu ambie gucirikiriria wikire kiriku okay de munini de dare class 2 dare na best friend uria tukoretwo tugikura nake ko ne mari na kirafu na as usual irafu ni mendete guthaka nyimbo cia mugithi muno riu riria tutware cukuru ni ndathia kumucerera kwao haria maikaraga na kirafu kiao distance ti nene we hao jani ni kuigua rwimbo ruria rwathaka kirafu-ini so tondu ni ndatinda ku muno hindi iria tutari cukuru niguo ndamenyire kuina nyimbo icio tondu ni ndaciguaga na hindi iria ndaciguire muthenya ni cianjakite muno tondu ndirarikana ngitinda ngithumbura mamu wao anjikirire nyimbo icio riria okay riria ndirathi kuu ngakora gutire customer ndiraga mamu wao anjikirire nyimbo icio cia mundu ugwitwo Salim Junior na nidakenaga muno na hau niho ndendire mugithi so ndendire mugithi de class 2 riu na magegania mangire ithuĩ tukui kuria nenda-inĩ cio kinyanĩria tukui na Wiz Diamond wagire kwita Abdul niki ona kana ona ritwa ri na Ugikuyu nĩ wa the love of mugithi addict okay andu aingi ni manjuragio guo na nikio ndaumire na ritwa mugithi addict Rĩrĩa Wiz Diamond rĩrĩa inspired ona kia Wiz Diamond okay before okay nie nyendete mugithi personally no gwitu tureretwo na dini ya Gĩithĩramu na
as usual aithiramu aingĩ mendete nyĩmbo cia gĩthweri na nyĩmbo cia gĩthweri bongo na taarab rĩu gwitũ ona ũngĩenda like ingĩenda gũkwerethera ũrĩa ũngĩkinya gwitũ no ngwĩrire wakinya handũ hana ũrĩa kwa andũ ũrĩa kwa athweri andũ arĩa maragia gĩthweri kana koma wa mswahili ũkũreho nginya gwitũ tondũ gwitũ tũkũrĩte tũkĩaragia o gĩthweri tu tondũ ndĩ half caste koguo tũkoretwo tũkĩaria gĩthweri na gũthikĩrĩria nginya nyĩmbo cia gĩthweri so hau ndĩ mũnini nĩ ndendete Diamond Platnumz mũno na nĩho ndarutire rĩtwa Wizzy Diamond nĩona no gwĩtwĩka nĩ Wizzy Diamond wendete mũgithi wow rĩu rĩ gũkinyanĩria atĩ aciari aku kana arĩa mũreranĩirwo nao nĩ mamenya ũrĩa wendete gĩkũyũ moire ũhoro ũcio ũranjĩra ihana atĩa nao nĩ maragia okay let me say gwitũ nĩ twendanĩte mũno tũkũrĩte mamu witũ na baba witũ matũrerete na kĩndũ gĩtagwo love for each other na twendete gũ support each other so hĩndĩ ĩrĩa monire ndĩrenda nĩ nyendete nyĩmbo cia gĩkũyũ nginya mekĩra bongo magakora nĩ ndacenjia ndekĩra rwĩmbo rwa mũgithi onao nĩ kwendire mendire nyĩmbo icio kwanza mamu witũ nĩ mũsumari nĩ Msomali from Somalia agĩtheka mũno o harĩa arĩ etagwo Hamisa Jailan wow mashallah onake nĩendire nyĩmbo icio cia gĩkũyũ to an extent that akĩambĩria onake kũina na tondũ gĩkũyũ kĩarĩ hard gwake mũno nĩageragia ona thaa icio angĩona ngĩka TikTok thaa ingĩ nĩanĩjoinaga tũgeka nake so metĩkĩrire ũrĩa ũtariĩ tikiri ũrĩa ũtariĩ na ti wathe wow that's nice by the way mũndũ kuona mũndũ nĩ arenda lugha yanyu kana nĩendete gwĩka kĩ ũguo koguo hatigũciarwo atĩ wĩ mũgĩkũyũ atĩ mwarĩ mũgĩkũyũ atĩ nĩ ngĩtagwo Hamdi kana okay coka ndĩkore nĩ raciarĩirwo no gĩkũyũ by the way nĩ kĩende gĩkũyũ nĩ kĩende niĩ korwo ndaciarĩirwo anga ndĩ kabira ĩngĩ no ũngĩraigua atĩa marũa ma kũresign kabira ĩyo ni gĩkũyũ wekĩo nĩ kĩrĩ riri wakĩo wa mũthemba rĩu rĩ so far so good ũkĩĩta nginya rĩtwa rĩa Kisanii kĩenda mũgithi kũrĩ ikinya rĩngĩ woire makĩria ma hau makwĩhusicanisha na mũgithi ũyũ mũgithi okay ndakũrire ngĩendaga mũgithi nginya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie form 4 after form 4 nĩ ndathire wĩra Nairobi kũhustle hanini itana continue na further studies na hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩrie gũikara ndĩ independent mũndũ ũretegemera nĩguo ndambĩrĩrie gũthiĩ nginya mũgithi tondũ nĩndaremirwo nĩ gũkirĩrĩria na kĩrĩa gũikara nyũmba yes nĩndendire nginya gũ-interact na mũgithi artists na ũmenye ũngĩenda kũmona kaingĩ ũmakoraga kũu mĩgithi-inĩ makĩina mĩgithi yes wow so ndambĩrĩrie nginya gũthiĩ mũgithi nĩgetha hote kũ-feel mũgithi mwendi kagwacĩ gatungu nĩ gũkenjera akenjagĩra yũritũ ĩyo wow rĩu nĩ wakinya handũ nginya rĩu nĩ wambia maũndũ ma social media na kĩ rĩrĩa wekire video yaku ya mbere rĩ ũgĩka tuge karwĩmbo ka mũgithi na ũkĩona nĩ karendwo nĩ andũ waiguire atĩa nĩnjũĩ nĩ wega no waiguire atĩa reke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrire kĩrĩa kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa rita rĩa mbere rĩakwa kũingĩra TikTok first ndiekire mũgithi ndekire tũ comedies tũndũ funny tũrĩa ndonaga andũ magĩka no ndiarĩ comfortable tondũ
ndiendete nyĩmbo icio like ndiendete ũrĩa ndekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrona andũ magĩka gwakinya mũthenya ũmwe actually nĩ mamu witũ anjĩrire badala ufanye mugithi yenye umezoea na labda hata watu watakufurahia watakupenda jo hiyo so geshiria gerie na ngĩka actually last year batwa niguo ndekire ati ndahingũrĩire ndio nilifungua TikTok so hĩndĩ ĩrĩa ndekire mugithi ya mbere ilipik sana ni athire muno alafu from there niliendelea kufanya mugithi todo ndaigua ndi passionate ngĩka mugithi aya kuri kaundu ndirano TV-inĩ ciaku common we're talking about this najua tuko tribeless lakini for the sake of mugithi wa Cheni tu niyo from my tribe haya kurio ingi haha I know we shouldn't be tribal but for the sake of mugithi and ratish please just let me marry from my tribe tugenda muge koyo wathikiria nyimbo iria arathaka ri ni cia gikuyu ciothe ngarigwo riu hau niho ndiratukanirwo this love ne ya agikuyu kana ni ya ithiramu oho githeragia riri tondora comment icio guku ona kuri magukwirago umete ugithia interview hena mundu hena mama nyendete gukorwo ndi honest yes hena mundu no ni girlfriend yeah Kikuyu riu hau hage ni Mugikuyu na ukiandika statement yo koragwo kiuga for the sake of mugithi actually ni ndari wa mbere gukana caption kau najua tuko tribeless but for the sake of mugithi let me marry from my tribe ni ndari wa mbere gukana caption iyo before ya kuhuthirwo ni andu so my love for mugithi yatumire nginya nyende Agikuyu na I guess that's where my mom aiguire ni kama nindambia kumuboa hanini tondu okay gwitu na turi ithiramu turi othe so mamu witu endaga ugie na muithiramu agikuyu aingĩ kwĩna agikuyu ithiramu no aingĩ ao ni Christians na ũrĩa niĩ nyendete mugithi okay ndingĩhikia muithiramu because okay ũrĩa niĩ nyendaga si feeling kama Muislamu tunaweza pelekana tunaweza vibe na yeye jigo age vibe na Mugikuyu you see we are not bad ona kiria ndarigwo ongithia mbere ndakora kandu andikite ndingio riri guko injectira muno na mwana uyu ati I just hate Murima ladies Murima ukuga Murima I just hate Murima ladies kazi yenu ni kutuonesha dust uroni yo dust maita maingĩ muno no ndirĩ ndaigua kuma Murima ona makinyonagia rũkũngũ njiguaga gũikara Murima na rũkũngũ wow na rĩu tondũ aithĩramu kwĩragwo atĩ mũkorwo polygamous ndũngĩhikia mũtumia ũmwe rĩu no wende nĩ ũkorwo na merirĩria kana nĩ ũiguaga we no ũhikia atumia erĩ yes aithĩramu nĩ tũkoragwo na kĩrĩa tunakorwo tumeruhusiwa kuhikia airĩtu ana kana atumia ana no ti ũguo bua aithĩramu nĩ makoragwo na kĩrĩa na rules na regulations kwĩ laws iria tũbuataga ta ũrĩa Kenya ĩbuataga constitution ithuĩ tũbuataga twĩna rules citũ na ndũngĩhikia okay tumekubalishwa kuwa bibi wanne no mũndũ ndahikagio ũguo na nĩkĩo we wĩna arata aingĩ aithĩramu kana ndinaonia oe aigana mahikĩtie mũtumia makĩria ma ũmwe kuigua njigua no ni arĩa aratakwa tondũ mũndũ ndahikagio ũguo nĩ kwĩna laws iria ũbuataga so
nikifika mahali nafaa kuoa bibi wa 4 ni rules nafaa kufanya. Kitu ya kwanza, bibi wa kwanza anafaa kukubali. Mutumia wa mbere no nginya etekire. Tati othio ekiora na ku agya mwana. Koguo ona twetikiritio kuhikia atumia ana ni rules tufuataga kuhikia uguo, na nikio koraga aithĩramu aingĩ despite o gukorwo na kiria ya guikia atumia ana mahikagia umwe, kwa sababu kitu ya kwanza lazima bibi akubali kuletewa bibi wa pili. Na kule metikagira kuri metikagira na kuri aria maregaga na arega ni final na in case agirega na tuge ena gathina kangita maybe kwaga ukurehe na twana ni wagirirwo ni kuhikia according to the rules. No kuri andu aria ubatie kwamba kuribotera kana yes. So ona mutumia wa mbere arega ndungihikio ngi arega tuge mutumia wa mbere sawa ni akurehera twana already yes, arega ni final todo agethi yotini ni uguo kai ni kwega we kirio kurega na no ndirarigwa atiriri hindi yo ri ni gatagati wa muithiramu na muithiramu ungi kana ni tawe tuge wohe Njeri ru ona ngerega ona ke no final. Okay, guthia atiriri in case ne example ingehikia Njeri a convert akoro muithiramu riu a convert tugukorwo tugifuata kiria rules cia githiramu. Koguo in case agirega gukorwo agirega hikie mutumia ungi wa keri na ke sawa mena yothe ni areheire twana already ni athiaga igoti-ini. Aithiramu ni tukoragwo na igoti ritu nginya guku Kenya na ni rio ritagwo Kadhi Court. No in case muhikia akore da convert todo thiko ici tugaga religion sio kitu ya kuforce mtu, ni kitu ya mtu kukubali willingly. Naona so in case muhikia akoro maybe ni Mkristiano aendelee na Ukristiano wake, in case ingehikia mutumia wake haizi nipeleka Kadhi todo ndangithikiririo todo timu Ithiramu. Yes, okay. Ndaigua ndina kiuria uria uria Gikuyu githiaga ki advance te tha ici nginya weka ta challenge cia Gikuyu kuri kaundu ithia viral kana warie ka ona mundu ari muthungu eke challenge ici cia ate angania ka mix ya Gikuyu na ki. Do you think Gikuyu ni kinyete handu no gitwo ni national language ate ona ndungicanganya mundu reke njuge Gikuyu ni kiria Gikuyu actually is the most widespread I guess language todo nejikarete sijatoka nje ya boda lakini huko Kenya nimeenda mahali pengi napata mpaka kuna watu sio wa Kikuyu kabisa wanaongea kama jikarete na Burundi na saa nyingine unaona ni kama wanakusengenya in case na mimi nisikie nigushokia like ona ni ngumeta kaundu nigetha njigwe wega ona ni tondu ni ndona kare kunuma maranuma ukoraga ritwa riu ndamugwetera kana uria ndamwita ni aigua nginya ukamaka tondu so Gikuyu ngwiciria ona gĩatuĩka ki national language utire otoe Gikuyu ona Mũjaruo ni araria Gikuyu wega muno na nikio urona kiria content cia Gikuyu ni cirathi muno ni cirathi muno. Okay. Andu a nyumba hui Mulima hui Kikuyu SB hui. Okay. Wow. Niĩ ndĩna kĩũria kĩngĩ uria ndaruta ciũria video-inĩ ciaku. Okay. How is it easy kwa kusikiria macerebu aya ndakuona na Joy wa Macharia, Samido, Tony Young, ndakuona na mention big name in Mugithi umone nawe na tigaku ndirona nĩ iria cia gũboro yuko yona ino nĩ gũbocwo bica reke njuge
my love for Mugithi has grown so big that in case igekorwo ndĩ handũ uigua mũndũ nĩ Mugithi addict si nĩ ule msee fulani ona let me say kiria content hiyo yako ya gwĩka nyĩmbo cia Mugithi ndio imenisell so unapata hata msee fulani anijui maybe ni camera person ana take photographies unasikia so unafanyanga Mugithi alafu maji wewe ndio kadai gaka ni watermark yako si wewe unafanyanga kitu fulani na fulani ndio ule celeb fulani nilikuwa na ule mwingine si ukamniwa shoot so wow okay nice very nice Mugithi addict Mugithi addict super nice ina watermark mwele wake womenyekanaga na ke mwirori wathie handu wow ni majui na ithe ndume ni wakiingira social media ni wakiambia kumenyeka kwina pressure ni urigwa kai social media ina pressure kwina pressure nene muno tondu undu wa mbere my love okay nie nyendete Mugithi muno no honestly ndingĩaria Gĩkũyũ fluent na andũ fans aingĩ a fans akwa ma expectaga njarie Gĩkũyũ kĩ fluent so kĩu nĩkĩo kĩheaga pressure muno we ndũheo pressure ni andũ ati mena ngari anga mũndũ araikanga kĩ anga icon waku wa Mugithi tuge ni Tony Young my god Team Dangote hoye Nini hang hoye njeri hoye tuge ni urona Tony Young uria ara make it in life maybe na ngari ukuga ndiraigua ndinaga pressure tondu ni joy Mugithi na tondu followers akwa ni mwene nyendete Mugithi nibatie gukorwo level yao kana kĩ okay thenge ni njigua heto pressure muno tondu ukoraga hindi iria turathi Mugithi Tony Young magikinya na ngari na securities na marehetwo ni mafans ao nginya mena ngari alafu ogoka kwina ni Mr. Wiz Diamond aka the celebrity aka Mugithi addict ndirakinya na boda piki kana food subishi okay okay Fistubishi ni the youngest mbaba ni pressure muno hadi watu kuningilia unajiita Mugithi addict ati story na kuwa celeb ni ukohotana kweli na ureka Mugithi na kiria ukijeka level moja na kina Tony Young ni ukohotana no pressures icio ni ndicioyaga ta kiria ndicioyaga ta advantage kana a way of kuni motivate tondu ona ungerora mundu ta Tony Young mundu ta Waithaka wa Jeni hawakuzaliwa kama wako na gari grow actually aige ao wameanza kuishi maisha mazuri juzi unaona acio all the Mugithi artist all the ne kiria ni my role models na ndio huwa wanani inspire nikiangalia background yao na mahali wametoka hadi mahali sasa wako huwa wanani inspire sana so ona nini jo muthenya umwe ugakia ona guku gokana ndukeina weboya uria wendete mana ngari ya kuhaisha niguo ndigane na roho ya gutonya kohoteka terea Bishop Beni wa JCM kana ya kana ya jamaa ya Mwea Domba Junior big up wow haya riu ndina kiuria uria ritwa riri Mbabas uingirire ndaigua director athoma t-shirt na guku Mbabas ndarigo ndio timu nini muno agwetwo Mbabas ni Kenya's youngest Mbabas no short name ni Mbabas ndetire ugo actually ritwa riri riumire Mugithi-ini tondu ni nyendete go post for a photo na star ma celebs a Mugithi na
neho fan wakwa umwe anjĩrire atĩrĩrĩ we Mbabas tena nilikuona na Tony Young mahali sinaonekana life yako iko too fit. Nikamwambia umenita Mbabas? Ni Mbabas actually Kenya's youngest Mbabas. Lakini sasa wewe ni Mbabas huna pesa. Mbabas hana gari, Mbabas anatumia Mitsubishi. Nikamwambia Kenya's youngest Mbabas. Mbabas lakini kale kadogo kanajikuza. Yes. Wow. Okay. Nĩ tuona ũrĩa wendete nyĩmbo, ũrĩa wendete kĩ. Hena obvious hena hatingia mũndũ wendete kũina rĩ, ona nĩ nyendete kũina hoi waimbaji hoi. Gũtingiaga gũkorwo atĩ hena that instrument wĩriragĩria gũthaka, maybe a keyboard, maybe a drum, maybe guitar. Nĩndamiuga wega. Iyo ng'oaga. Ũkang'oa rĩtwa rĩrĩkũ? Iyo ona ndingĩcokera. Iyo nĩ majambo na ndamĩhota kũmiuga. Hena kĩrĩa wĩriragĩria kũmenya gũthaka? Ndĩriragĩria gũthaka guitar na piano. Na nĩ wambĩtie kwĩruta? Ndirĩ ndambia. No nĩ ndĩra look forward kwĩruta na already ndĩna andũ mangĩnduta. Kwĩna mũndũ ta Manchinary, big up, nĩ pianist ahũragĩra Tony Young keyboard, nĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno. Na nĩ aranjĩrire nĩ akũni connect. Atanifunza keyboard. Tondũ unajua tũtingĩkorwo twĩ asanii tũrĩ othe. No kwĩna part tũngĩthaka tũma support like kũmathakĩra guitar. Like kama for example wakati Samido alikuwa na kashida ka mkono alihitaji mtu wa kumchezea. Unaona kama ningekuwa najua ningemudhakira. Wow. Wena kĩũria? Ndingĩagani. Goria the love of Mugithi. Muzizi. Muziki. Ũngĩme tarĩu we ũrauga nĩ wendete Mugithi kĩ? Kũrĩ ũndũ ũrorete ũka-identify I can monetize kĩrĩa wendo ũcio wa Mugithi? Pardon? Aya, kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ wendete Mugithi biũ mũno. Na niĩ andũ arĩa angĩ ndanaigua ta Maina tu Mbũrũanga andũ angĩ. The love of Mugithi nĩ yamakorereirie magĩkora nĩ mambia gũtuĩka nĩ marahaya indo cia kumashutĩra kana sound kana dance. We kũrĩ ũndũ identifyĩte wa gwĩka wa kũmonetize wendo ũcio waku wa Mugithi? Na nikio ndĩtire youngest Mbabas. Na nikio bado nafanya kazi zangu tu biashara kadhaa na hinya muno. Soon in life gakorwo ndĩna ũhoti wa gũsupport andũ acio a Mugithi. Nĩ nyonaga ũrĩa thaa ingĩ huwa wana struggle na life tondũ nĩ andũ ta ithuĩ. Na kaingĩ nĩ mendaga support, wanatakanga support both financially na pia physical support. So future in life ningamateithia. Kwa sasa inaweza wasaidia tu na maybe award yenye itawasaidia ama itawanini mahali, but soon maybe soon you'll become soon and inspire some upcoming artists na demanyite guoko na maybe Mungu akisaidia niwalete mahali kama hapa. Koguo icaikuhĩ nĩ tũrĩiguaga togo tũiguanga Maina tu bro Kenya's youngest Mbabas kana Mugithi addict. Okay. Yes. Wow. Tuherere music hanini ũguo. Nĩuga wĩna girlfriend ithe tiguo? Girlfriend yaku nĩiguaga pressurized tondũ most of the women here outside, most of the women airĩtu aingĩ gũkũ nja nĩ makoragwo marĩ attracted to beards guys. No nginya ingĩoria no nginya naomba nijiondoe kidogo. Nĩ makoragwo marĩ addicted to beard guys. Rĩmwe nĩ ũfiraga as if your girlfriend nĩ araiguaga pressure, nĩ araigua kĩ wĩiru kĩ. Reke njuge airĩtu aingĩ kana ahiki aingĩ mendete mũno anake arĩa mena beards. Wanapenda beards sana mũno, mendete mũno. Na niĩ honestly ndicirĩrete nĩ ũndũ wa ahiki
nimezilia tondu ngwiciria nicio Ngai andathimite nacio ungerora kamwire ndire na kanene muno no nderu ndi nacio so ni okay ni tuhitanagia kaingi tondu sometimes tunapitia mahali unasikia msee beards ona comment section ini so huwa inampea pressure but it is what it is. Relax, madam. No one is harming your guy. Wow. Nona ka pressure kau. Anyway. Na kari gako etikanyu. Tondu rado. Ni ni daria. Ni andiraigua pressure ni defiti. Kira kirangenia ni ati ona mundu uria uma hacu wengi ndocio ngi. Matiuma ukomera makaigua. Riu ni nyuma kusema nyuma na ithaku. Rutha ici ni be silent. Sorry, we are sorry guys. We are very sorry. Anyway. Wow, Ni ndire no ndungi. Wow. Tiga ni ngadaga ciuria ni kiria. Ni kuigua ni nyendete mugithi no ninge ngatire voyo we. Yaku ni mo. Kwanza ungitara ti kuma haria ati ti mugikuyu. Alafu ni oka kuyu agikuyu ni enda mugithi. Ndona na Samido. Tene kumwenda. Unakinya ndagire ku imagine. Ni ona ndake na ndona guhutia to ni yang ni Samido. Ni ona ndirakuria to ni ruo rwimbo ruria njugirwa Toxic Club. Njuge atiriri. Ni ugereire mwanake. Riu ni niki ndageria kurora toria turekaga ati advert cia mugithi kuria irathio ri mbeca iria nyonaga poster-ini hau uguo ri mundu nigetha agie access ya andu ereri obviously ni hareka VIP hena ka payment nginya uga sacrifice nikio nguragia atiri nikio njuririe indirect kuri kaundu mbeca ici igacoka na icoke na kimanjika kinene tuge itha nikiria toguo uga ni ugakihura mukamahurira piano cio no undu tonona yumite from the love of mugithi no ndiroka nginyitaga wow reke njuge ona mbeca icio huragira nigetha nyone access ya kumakinyira kana guthie migithi iyo tugaga thaingi mundu ni acokagiria mwiri ngatho kwira mwiri pole je muno igwa oro ucio na mwaura ma director guku ukera mwiri pole ona tiga nduikia rumwe na itu mugaitwo ikageria mwiri pole ona ithu ni twenda guthia migithi mani eni ile mwiri pole taterithia hau tondu njugaga mwiri uyu niguo uretha ndigwaga hinya thaingi nguthi kuruta mbia ta icio tondu ni nie ndirathi gwikenera kaba gwikenera urugeno ruriku arafu o ni ukunjuritie kiuria kimwe no kirenda answer igiri yes mbeca icio huthagira muthenya umwe ni cigacoka kwanza ire nyingi muno tondu my love for mugithi na uria ni supportaga in that time we githie kuriha mbeca icio nigetha hote kuingira mugithi ucio undu one ndathi go support muini ucio alafu tu ndathi kujienjoy gwikenera and number 3 for the love that I have for mugithi iratuma nginya andu mamenye ta mugithi artist mundu uria ndatiraga mugithi like inani expose kwa watu ngamenyeka na actually mugithi ucio niguo utumite ngoro ndi haha so ni uranyendia mugithi ucio nambia gucokia riu so soon in life I'm sure muthenya umwe ukarora TikTok yakwa omake ni undu wa followers likes subscribers tondu nie YouTube Facebook everywhere majoita mugithi addict tondu ni post huwa na post mugithi kila mahali because inatokanga kwa heart nice ani tari to the same kiria tuihaho uguri wow riu o tukirikiriria na kiuria kia mwisho fio kiama moja wa mwisho moja wa ukweli ni ucemanagia na andu ni mugikuyu no ni uraigua kiuga ati nasikia but siongei undu ucio we woyaga atia we ni uratamani muno kumenya gikuyu no uyu ni mugikuyu
yes nĩ Gĩkũyũ no nĩ harĩa you know njigua tarĩ gwĩtua actually ũndũ ũcio nĩ ũndakaragia mũno mũndũ ũgakora mũndũ aumĩte haha ndenderũ wa okĩte Nairobi Kĩmoria Jemu. aikarĩte Nairobi mĩeri ĩrĩ akambĩria gũtweng ati ndiramenya kwaria ndingĩaria gĩothe nĩ ndĩraigua no nĩ ndĩraigua ndũngĩnicengenya njigua ũru mũno ti wega mi utamani sana ili ningezaliwa nikiwa Mkikuyu sana. Nice, welcome. Ducereirwo. Gĩkũyũ cama mũno. Kwaja hamushene. Alafu Mlima Babes are the best. Another sip. Oh my God. Kagutaithie. Musiangalie forehead, but we are the best. Right? Na nĩ best na kĩ no tarĩria hani tũtananina nĩ tugire kĩa mũico gĩa serious everywhere modern Mlima Babes have everything. Si saizi daisi tutatene ũrĩa maugaga ati Mlima Babes nĩ athaka o sura kũu kũngĩ mahana itangi thikũ ici kũmeayororete because we are blessed. They are blessed hallelujah guy and the reason yao ya gũtuonia dust tondũ mena demand mũno. Okay, they are the best by the way. Nice. Ngumenya nĩ mũrima mĩena yothe nĩguo ũratũma mũgathĩrĩrio like hata to show off like wanasema tu Allah and God thank you. In 5 years to come era eroriri in 5 years to come ureona weko kana ureona wikatia wena nĩ ũgatwĩtĩra ũhiki kana tũrĩe mũcere 5 years to come. In 5 years to come nĩ ngakorwo ndĩ handũ hangĩ haraihu mũno tondũ one in 5 years to come nĩ ngakorwo ngĩnyita guoko upcoming Mugithi artists. Nĩ ngakorwo still ngĩka Mugithi. Nĩ ngakorwo na support aini ya Mugithi in one way or the other. In 5 years to come nĩ ngakorwo na YouTube channel ya ona thaa ici ndĩ nayo. In 5 years to come igakorwo na viewers aingĩ mũno tondũ ndĩna indo ingĩ nyingĩ mũno. Nimeplania mafans wangu in terms of Mugithi na sio Mugithi peke yake tutachanganya. Unajua Mugithi me cross borders. So niko na mengi sana. Nice. Looking forward ona niĩ kuona nĩ atĩ ogeka. Same. Mwathani atwige muoyo na atũtũrie matukũ maingĩ nĩgetha in 5 years to come twĩonere na Mwathani agocwo. Amen. Amen. Mweri wakwa wa njĩra njuga hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo episode ĩno itũ Tuma na Mubabas. Kenya's youngest Mubabas. Yes, Kenyans youngest Mubabas. Thĩinĩ wa njĩra njigũ ririkana gũ-subscribe, share, like, comment. No twĩre no ũngĩ ũrenda tũgwĩtĩre kana no ũngĩ ũrenda tũkũrehere haha show-inĩ nĩgetha ũkorwo wa kũmũmenya makĩria na ũmenye akĩendete ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩ na agĩkaga ũũ nĩ ũndũ wa kĩ kana mĩaka 5 ĩgũkarĩ agakorwo hanawe rĩ nĩ ũgakorwo ũkĩmũfollow bado kana nĩ ũgakorwo ũkĩenda indo iria agakorwo akĩenda. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Ndung'u na nĩngetwo Jesse wa Mũturi. Twĩrĩgane. Thank you.